Niyo ne nyigirite kani la wakulino ni dadali kama wana kanini kama yaka iko mina kidu. Daigiria kani la wakulino tono ni dere ituwa kani la wakulino li. Ati mainaga roho waka ya goka akalia. Dedaka kuona tolo daka gishira gie hei yara gidi ya goku ugu. Dedaka kuona ole yara gia. Tokedhie gira mwana kia mwendu wala kani dere ya wakulino. Akejira atiriri na ogehetania ni mego kulea. Gemuli atituli yeo. Akejira tokule yona dogi maku. Gemuera tu tigere, akejera dawe oha kikisha duri na mehia. Gemuera nye dire, na akia kejera dawe tukeigira. Tukeigira mudhuri ole wale haa na kajwe ole adai hule. Na kireba kinena na adarusiro kinyagoku ole. Agiokira, gemena leo netukale yeo. Agiokira, agiokaki, hitu kaho kahora, agioko kahora. Duga meto gwenyina ine tadira aligwati, ya radhiku, agiokake gamata. Akenyita ke hitha guri misia keke joki ya haa. Niere udadhi kagiriria kuabiriria kiongoi kuabiriria kule ya magoroi kakuabiriria kule yoku gikira ki ake rado waga ine muona kake udeka ni muona fii ale muona fii muna ne niwe kaini ya ginya nezi kari muona fii waga akigo na wana kake udeka kamodo kaka doya niko kaka agaru rado waga masho kerele gai nikuwa ugide nie agekiuga le ule muona kia ule deo ule mothi. Noni ya gatumino nengai muno fori yoyo wa geka geka. Akiuga maudu maige. Noni ya dekirie ni geza aduma kenyone. Kanideo zifidi ya dao mire nayo. Dacho kakume nyamuzenyo ayo getikure ya dilale ya go. Nyo harodi la he ya go. Nakume ya deda kurimu. Ginya mutumi ole otumite. Watumile tumenye go kwa juri ya lusi. Nikio ya tumire zi guwake. Todo nuwakule guito. Kwa gara kule nyahururu na niko mami wa wakoragwo riria athamire agiuka guku na Nairobi na tugikigwa tukigwa genye boshi yake tukauga ucio ni wangu tukwaja wake rwabiriria ruongagirirwo tondu ni wangu itu mudu wa gwitu ni aina riria tukire guku na Nairobi dagira no nginya menye gwake na muthuri wetagwo Kamaru uria wahurukire niwe wajiri nongi tuwale kwa juri ya rusi ugeda huwa ini omwe na mwere sapa na agigithie na agigisho karege na onaleo na odadhi terege hedele ya kirimulu walu na nedirasho kiri ya gado adotashio mwadhani ya gosho Sofu Johanna na atugateli ya lea giyothe na atogoli ya kanidhoyo ya ratakwa na netodhita na odhafari ino ya kwa kanidhoyo kione kikia hairuo mutumia omwe akiru ni gai akire gai nyombe no mutumia wetagwa Rahafu na akia agiathika agietha indo ciake na akirehe na tugiteithania na andu arege magiteithania nginya muthe nyumba ya gai ni akinya kuhinguro na ndigithora tuhurire Rahafu rohi tondu koro ndathikire tutingire ha ni aroga metumuhurire rohi ne watumirwo ne gai akirwo nyumba ya gai ndigaikare itakigigi etweka nyumba njega ngikarwo na umuthe tu nyumba ino na rutoro ndahe kanyaga kwaria kiugo kia gai kwaria kiugo kuma Luka mugwanja kwambiririo hau muhari we mwe kwambia muhari wa mbere urauga atiriri he mundu muitaliani wakiire gai nyumba ate mundu na ne moyo italia ni ti andu ngai ni andu moyo rogi muno andu moyo koninana nio mabire Jesu mutharafaini nio mari na thigari cio ciahuraga Jesu ifoko thate naini no ni hari mundu mwe werutire age akanyumba ya ngai mande kome kuga atiriri na ke Jesu ari kia kwaria maundu macio mothe andu makimuiguaga agitonya kapire na umu muhari wa keri no ko ni kwari na ndugata ya munene wa thigari igana rimwe centurion na githugu ni munene urugamirije thigari cia Roma igana rimwe ndugata yo edete muno ucio wari munene wa thigari igana rimwe nayo yari ndwaru hako igukua ni uri ungiandika mundu wira umwende muno akorwo ari mwega akorwo agigwathikira ahana ta mwana waku niguo mundu uyo ahanaga na kemona nesu wa thigari igana rimweri akeigwa horo wa Jesu no athuri etire akemera athuri nimukiuria tutaithanetie na inywe mutigithaithanire hari Jesu
tondu mundu uyu ari na mbeca ari na maundu maingi make no ndangiakinyirire Jesu iyo niyo thiririe tukoragwo nayo we ndangiahotire guthiĩ kwĩ Jesu mwenyewe tondu Jesu ndangiarekirwo akwĩrĩrie Jesu no nĩ harĩ athuri erire na nĩkĩo twendaga gũkorwo na athuri kanitha-inĩ ũũ-rĩ ona akorwo nĩ mũitaliani-rĩ ithuĩ kũringana na ithuĩ athuri nĩ tũrona nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhonio agĩgĩũka Bwana Yesu asifiwe rĩu-rĩ rĩrĩa maũndũ mangĩũkire Jesu agĩthaithwo mũno magwatĩirie mũno makĩmwĩra atĩrĩrĩ harĩ ũmwe wokire akĩmwĩra Jesu nĩũĩ tũragũthaitha nĩkĩ mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo gwĩkwo ũguo nĩwe na ũmũthĩ nĩguo ngwenda mũmenye harĩ handũ mũngĩkinyania na Jesu arege ũhoro waku no erirwo nĩ athaithani metagwo intercessor na gĩthũngũ mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩire gwĩkĩrwo ũguo ndiũĩ kana nĩ ũrĩa andũ mangĩkwarĩrĩria Jesu angĩregana nawe auge ndaroka wĩna tũmũndũ tũngĩcokanĩrĩra tũrĩrĩ mauge hiũka ũka tu mũteithie nĩkĩo rĩrĩa twĩ muoyo rekei tũthondeke ngwatanĩro na rĩrĩa twĩ muoyo reke tũmenye hinya wa kĩgongona kĩa Ngai rĩu-rĩ akĩgĩthaithanĩrĩrwo korwo ndarĩ na intercessor ciacio korwo ndekĩte ũguo kau kamwana nĩ mathiko mangĩarĩ kuo handũ ha gũtangatha kũhona mangĩatangathĩri mathiko no rĩu tondũ nĩ arĩ na thaithanĩrĩri na nĩ ũkwenda wĩmenyerere mũno ndũkahĩtanie na andũ arĩa matũmĩtwo kũrĩ we magũthaithanĩrĩre tũngĩne tũirĩtu tũu twa wĩra ũkoragwo natuo nĩ tũrĩa ũtindaga tũkĩrĩra ũgũteithia bosi wakwa ndona agĩthua nĩtuo tũtũmĩtwo tũthaithane nawe ũgatũtindĩka na kũgũthiĩ na kũu wee mũndũ ithĩ gĩtonga gĩtiathaithanagĩrĩrwo nĩ Lazaro na gĩtiamenyire na Lazaro arĩ na ironda na gĩtonga gĩtirĩ rĩu werĩ ĩ nĩ ũrĩ wamenya no gũthaithanagĩra gũkũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ ĩ nĩũĩ kanitha tenu ĩhingũragwo nĩgetha athaithani maingĩhe mathaithane Jesu etĩkĩre gũthiĩ kũrĩa atathiaga ta wĩcirie ũhoro ũcio mũndũ wothe wĩ mami mũthaithani mami akua mũndũ nĩ arĩraga mũno tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũrathaithanagĩra bamĩrĩ nĩ athiĩ na arĩkia gũthiĩ bamĩrĩ no gũtinũkana ĩtinũkana ĩkahurunjũkana tondũ rĩu bamĩrĩ ndĩna mũndũ ũrathaithana andũ othe nĩ akĩbua andũ othe nĩ akuga nĩ ĩhĩtĩirio niĩ no njũkĩre ehererwo no mũthaithani athaithanagwo na ahĩtĩirio rĩu-rĩ magĩgĩũka magĩthaithana na marathaithanĩra mũndũ mahĩtĩirie tondũ okĩte kuoya bũrũri wao aumĩte kwao makĩmoria atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũguo nĩwe tondũ namba one nĩ endete rũrĩrĩ rwitũ hatirĩ kĩndũ kĩ hinya gũkũ thĩ ta kwenda andũ ta rĩu nĩ njũkire gũkũ nĩ kwenda athuri aya ngũrĩkagia service kũrĩa ihenya itheri nginya andũ makarigwo kaĩ ndĩrombũka nĩ kwenda andũ aya wendo-rĩ nĩguo Ngai kũgeithania ti Ngai na kwaranĩria ti Ngai na kũhĩmbanĩria wendo nĩguo Ngai na wendo nĩ ũtũmaga Jesu athiĩ kũndũ atagathiĩ wendo no ũtũme Jesu aingĩre kũndũ atakaingĩra wendo nĩ watũmire gũkũ gwakwo nyũmba ona ndĩmĩoneire kũnene tũkũrigagwo ĩ kanitha ĩna kũ kũrora ũguo to nyũmba citihana kanitha ĩno rĩ tuona harĩa ĩthakarĩire tũga ĩrĩa nyũmba kũrĩa kĩanda rekei ndĩmwĩre nĩ twendanagia andũ a Ngai mwathani agocwo ũngĩenda mũtumia waku agĩre mũno ũmwende igana kwa igana wa atumia magĩraga nginya ũkarigwo ĩyo nĩ mũraika ngoragwo nake kana nĩ mũtumia ũngĩthũra mũtumia mũndũ agĩkwĩra kwĩna ngoma akwĩraga ciĩ mũciĩ na nĩwe ũthũrire mũtumia atuĩka kĩndũ kĩũru na mũthuri nake no mũthuri mwende ona haha nĩ ũkũmũrora ũkona kaũthiũ ga kĩndũ kega nĩ mũndũ tondũ nĩ endetwo mũciĩ na mũndũ ũrumirwo akiuma mũciĩ wahamũrora haha nĩ ũkũmuona mũndũ ũcio na ndaratwenda rĩu-rĩ nĩ ũndũ wa wendo-rĩ makĩrehe Jesu kũrĩa atangĩathire maandĩko mekuga atĩrĩrĩ makinya kũrĩ Jesu makĩmũthaitha mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo ũguo mũhari wa gatano tondũ nĩ endete rũrĩrĩ rwitũ na nĩ atwakĩire thunagogi akiuga nĩ atwakĩire hekarũ tamenya mũndũ endete andũ nginya akamakĩra hekarũ atekũmenya mũthenya ũmwe gwake gũtigekwo mathiko tũĩ nĩ kĩĩ kĩ haha kwambĩrĩria kwĩ rahabu ũrĩa ũraka kanitha nginya inyuĩ mũkĩte gũkũ gũthakaria kanitha korwo mwĩkĩrie nguo njirũ kũngĩhana atĩa kaĩ ũguo mwĩharĩirie na mwekĩra nguo njerũ na ndekĩra njerũ kaĩ tũtekũrathimwo mwathani agocwo rĩu-rĩ maandĩko megũkiuga atĩ mahikio nĩ atwakĩire kanitha na nĩkĩo ũngĩona biũ mũtiraiguana na mwathani wamwĩra ũũ agathiĩ
wa mwiro agachoko thakani there tari njake wa kiorikie uthie baikirire gwaku ni wagia na thaithani na ngwenda kumwira ati maisha marahafu wewe ha na family yake matigakorwo mari ha na ine ringi tondu nyeikira athuri maramuthaithanirira na history yothe ya kanitha ino nginya mwisho wayo ni karirikana gwa mutumia wetagwo rahafu na tafitha muona akiriukio ndariukire tondu ni muhoi ni urata thondekete na andu kore andu mangikua turiukie torege darakua toru nake ni kita baudu baya no uri go kuria tiriri ebe umothe ungigea na gathina na mwathani arege kuigua ri we na tu mundu tungiguthaithanirira we na mundu uri wateithia kana no thimu mahuragira muthenya ungitia besha ciaku kwa sakireka maikare nacio mundu ni aheana gatufesha ukamenya ndaigira kamuthaithaniri kaigwa we na thena kagwa woi na nigwa kwa bele besha nyiki kaindu muigwiretha mwathani yogoshwa tare ugikorwa wana hura mutumia akuruhi ndangiguthaitha niguthekia guthekagia utari kwenda ngiguthaithanirwo na nini kwanja ngiguthoga one ni ambiriria ri mundu ni ndakuona kwirigiciria na andu mangithaithana kungiuma nikomaga mwathani ndahana ta ithuĩ no ukinya andu akwĩra na we mwenyewe ndũhota kũmũthaitha tondũ ũgũthiĩra kũ ũthiĩ gwake gũgathiĩ athuri makauga mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire gwĩkĩra ũguo aroria tondũ nĩ ekĩte 1, 2, 3 na maũndũ marĩa mũndũ ekĩte ti mũnanda akĩte nĩ kanitha waka mũnanda ũgũthaithanĩrwo nĩ andũ arĩa a mũnanda waka kanitha ũgũthaithanĩrwo nĩ andũ a kanitha kwĩ Jesu rĩu kwaga kwaka kanitha tondũ ũyũ akĩte kanitha handũ hake indo iria ciakagwo nĩ thirikari ya Roma na maandĩko mekuga atĩrĩrĩ akiuga nĩ endete rũrĩrĩ rwitũ na nĩ atwakĩire thinagogi nĩ ũndũ ũcio Jesu agĩthiĩ nao Jesu akiuga atĩ ageka atĩa akĩte thinagogi na nĩ endete Ayahudi mũitaria nĩ tũthiĩ mokĩririe othe makinyita njĩra mathiĩte nĩ kũrĩ andũ megũkorwo nĩ Jesu kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ gaciĩko ciao njega rĩu gagĩũkĩra athiĩte na marĩa kwĩ mũciĩ mũnene ũcio wa thigari igana akĩtũmĩra arata ake ona mũthigari ndokaga ũcio agĩtũma akiuga mwathani ndũgoke gwakwa ai wĩ mũnene mũno we ũngĩũka gwakwa tũma na kiugo na rĩekũhona na Jesu no kuga ũgire ndirĩ ndona wĩtĩkio ta ũyũ Isiraeli wĩtĩkio wa mũndũ ũyũ waikarĩire ciĩko ciake kũrĩ andũ maugaga metĩkĩtie ũkaigua makĩgamba ta mararĩa kĩgwa no ndangĩkũhe maĩ ma kũnyua no nĩ ekũgamba ũkamenya ũcio wĩtĩkio wa igũrũ ũgacoka ũngĩmwĩra woi ndũkĩndeithie na macembe maya maku niĩ ndatiganie na andũ ũkarigwo ciĩo aragamba nĩ yake yendagwo ĩkagamba wĩkĩte ciĩko yũkaga wega nginya Jesu nĩguo ndiĩ ndona wĩtĩkio ta ũyũ mũhuro wa riũa bwana Yesu acibĩwe noguo nĩguo mũgwĩkwo inyuothe rĩu rĩ tondũ nĩ tũrakĩenda kwamũra kĩgongona-rĩ ta reke tũthome Esira tũkĩrĩkia ndagĩka ciakwa cigĩthira-rĩ gũthoma Esira 6 Esira nĩ kĩrĩkanĩro gĩa tene na ndĩrathoma 6 kwambĩrĩria mweri wa 16 hĩndĩ ĩyo kwarĩ mũthenya ta ũyũ wa ũmũthĩ andũ othe macemanĩtie ũndũ tũcemanĩtie athĩnjĩri ngai me haha maandĩko mekuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo andũ a Isiraeli na athĩnjĩri ngai na Alawii na andũ arĩa angĩ matahĩtwo magĩkũngũĩra kwamũrwo kwa nyũmba ya Ngai marĩ na gĩkeno na nĩkĩo mũkũigua tũkĩrwo tũine nĩgetha tũkene tondũ rĩera rĩrĩa tũkũrehe gũkũ nĩrĩo rĩgũtũra nyũmba ĩno na twaihũra nĩgetha toguo twaihũra nyũmba ĩno ĩihũre andũ ndĩkanakorwo tingĩarĩte rĩu kwoguo kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ gũkena tiga tũkĩrĩ na nyamũ ici cia kanua mũndũ angĩkĩmenya kana nĩ arakena kana nĩ kũrora ararora ũru no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkena mũthenya wa kwamũra kwa nyũmba ya Ngai bwana Yesu acibĩwe kaĩ mũtoĩ mũndũ gwĩtĩkĩria arĩ muoyo gwĩka nyũmba ya Ngai gũkoragwo kũrĩ kĩama ithe David ndarĩ mwega kũrĩ Harrison ing'aga mũthuri waragia na Ngai mũthuri ũtandĩkĩire thaburia kwĩ ciothe rĩrĩa athĩgĩrĩirie gwake ĩno ĩrirwo ndũgwaka tondũ angĩakire ngoro yake nĩngĩaigĩrire nyũmba ĩyo na ngoro yake nĩ yakũragana nĩ oragĩte andũ aingĩ ũngĩona twĩtĩkĩrĩtio gwaka nyũmba ĩno ya Ngai Ngai nĩ atwĩtĩkĩrĩte
na dugata ya ngai Johana ararekwo amehingure ne kuga igogona rya kurino ne riyatikireka guko but thini wale toreya Jesu ne utwagire none gwikate ya ithwe adu ngai tucemaniti ha tathikiriria ai muhari wa 17 indo iria marutire ni undu wa kwamuro kwa nyumba ya ngai ciari ndegwa igana rimwe ne waigwa nyumba ya ngai ndiamuragwo na ndeigiriro indo ha ati ciari ndegwa cigana le mwena cigana okay ndegwa ndaigwa cie mehuko ndegwa igana rimwe kigongona no igikira go indo niki tondu ni kuri andu mathia kigongona ine gya shaitani magatwara indo mathukie kigongona kia ngai leo magethie mera go ehe gitige hoteka nikira ihukumukira nikio kikirirwo ndegwa nyinge kigongona kikia murona nguku na irigo rimwe mundu athie kwa andu acio na nguku igire ithuri twathira nituomera ha kigongona ine hinya wa kigongona ni indo ire ciigirirwo ho nikitu kuigirirwo muthi makinya maito ni makinya kweli nikiagira no nikitu kuigirira haha nigetha kigongona giki gigie na hinya ati kwaruga mohaha kwerwo ni twahoya bururi witu tige guthiu gurathi no kugaruruka uri garuruka to kigongona kina hinya no kigongona gikoro kirutitwo ociringi 10 wata kwari ugwo macaitani mare maragarura bururi moke na guku makuri beu uraria weu hinya wa kigongona aya ndo mwe metikirite mwathani maumite kundu mohetwo muno na cio honene na mekwenda kuohorerwo ha kigongona no gonya iko na hinya wa kigongona ni thandake ria igirirwo ho nigetha twatangatha ritwa ria Jesu haha tondu twaheri indo icio na ritwa ria mwathani kigongona kigie na hinya munene muno ni muririkanaga kigongona kia mwathani kiria kia Jerusalem kiaigirirwo migunda ithe andu materutire migunda hindi ya atumwo riria kwari na undu ta uyu wa kiungano kia andu a ngai mundu arugamaga kaua ni ndaruta mugunda wakwa nginya Barnaba na ndakiri mundu ati mwega muno ndamenyete ndeto wega akiuga niki kirarutwo akirwo ni migunda akiuga nanie ni ndaruta wakwa na ni mwandike hau Anania nake agigerekania aigua ni migunda irarutwo ri akiuga nanie ri ni atakumenya magoro maya makinyire haha ri no mamurie akiona hinda tigote na andu ni marutire migunda akiuga nanie ri ni nguruta ni arutire arutire kanini ni mo mari mathiko ma mbere ma kanitha watumwo riu na ithuĩ ni twakinya hĩndĩ ĩyo kigongona giki ni mugwikira hinya kana mutigugikira hinya wa kigongona ni indo iria cikurutwo riu hau ndakinyia ri ithe mutigua mbere kiarutiirwo ndegwa igana rimwe ona citingĩiganĩra haha hothe tuma ndegwa igana rimwe agĩcoka makĩruta ndũrũme 200 na tũtũrũme 400 nĩkĩo kũigua kigongona gĩkĩ mũndũ arũgamaga ho akauga ngai auga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩ na gũgekĩka tondũ harĩa arũgamĩte nĩ haita indo nĩ andũ a ngai tũtũrũme 400 irĩ iruta rĩa kũhoreria Isiraeli othe na makĩruta indo icio nao magĩtonya athĩnjĩria ngai wĩra-inĩ kũringana na ikundi ciao na kĩarĩkia kwamũrwo athĩnjĩri makĩamũrwo ona ũmũthĩ twarĩkia gwĩka ũguo haha twagĩrĩirwo nĩ twamũre mũthĩnjĩri ũmwe kana erĩ kũhingio ũũ to kĩgongona nĩ kĩagĩra magĩtonya na athĩnjĩri ngai arĩa magĩtonyia athĩnjĩri ngai wĩra-inĩ kũringana na ikundi ciao na Alawii kũringana na matuanĩra mao nĩ ũndũ wa wĩra wa gũtungatĩra ngai kũu Jerusalemu o ta ũrĩa kwandĩke mũthenya ũcio kĩamũrirwo kĩgongona atĩ kwaingĩririo athĩnjĩri ngai mategũtarĩka matiandĩkĩtwo ithabu ũmũthĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ twamũra rekei gĩtwarĩrĩrie na reke kĩgongona gĩtetere andũ a ngai andũ a ngai nĩ mathĩnĩkĩte mũno nĩ tondũ nĩ mamenyire ũhoro wa ngai makĩmenya gwĩtĩkia ngai makĩmenya kũhoya no matiamenyire kũruta magongona kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo nĩ kũruta magongona kĩrĩkanĩro kĩerũ ũgakora mũndũ nĩ wa ngai no ũkamũkora nĩ athire gwetha ũhoro kwa mũganga kamwĩra nduĩrĩriai na ndũgakiuge nĩ ndĩrarĩ gũkũ rĩu tũkwenda anabii mokĩrio gũkũ tũtuĩragĩrio nĩ anabii a ngai